Thirikari ithiĩte na mbere gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa rĩu mũndũ arĩ na mweke wa gũkũũrana taranda yake. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kiambu Gaturi, thengia wa gũthomithia kothi cia moko nao nĩ makũranĩte taranda cia arutwo. Turauga ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na gũkũ tũgĩtaga CBET, nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhoro ũcio wa mĩario mĩingĩ na thiorĩ nyingĩ. Twĩna bata mũno na ciana citũ ihote kwĩrutĩra wĩra na moko. Tũkauga mũndũ wothe ũrahota kwĩrutĩra wĩra na moko ndangĩrarĩra. Makũngũĩire ũndũire na mĩtugo kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, rĩtana rĩrĩa Kenya na atongoria morĩtio kũhĩmbĩria. Cultural Day nĩ wa kũgeria kũnina ũhoro ũcio wa andũ gwĩkũanĩra, na ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai, tũrĩ andũ a Ngai na tũrĩ a mũthemba ũmwe, twagĩrĩire kwendana nĩgetha tuone kĩrĩa kĩharĩa mwena ũrĩa ũngĩ tũhote gũkĩhĩmbĩria na tũgĩkenerere. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manyitĩte mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, amu rĩu mũrutwo wothe na mweke wa gũkũũrana taranda yake. And when such events happen, they bring about a blend of all the cultures, and everybody gets to showcase whatever they have, and we get to appreciate cultures, and we unite Kenyans in that manner. Anake and I a lot of talent, a lot of potential. I would really urge our leaders to support these people. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ ethĩ nĩ matarĩtwo bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko, amu mũndũ arĩkia gũthoma no eyandĩke ithenya-inĩ rĩa gweterera wĩra wa kwandĩkwo. Kwĩririkania maũndũ ma hĩndĩ itũ ya tene, twaririkana maũndũ maingĩ mũno ũrĩa culture itũ mĩhumbĩre kĩmathomo. Kuna wale watu ambao tumeweza kugundua wako na talanta. Kando na masomo, kuna wengine ni werevu darasani na pia nje talanta wako nazo, na kwa njia moja ama nyingine wataweza kuendelea mbele vizuri na kimasomo na pia talanta. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kiambu Gaturi, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.